ire ndanyite riboti kindu thanya cio tuku na nuthu nderwo mundu witagwo Muiko nionekana neragitwo ni raia na ngemathia nake ni acinirwo King'ang'a. Ni no nyende raia merutanirie especially ire ya Christmas maigwa kindu kiuru ndekei tukoiga no mutiga kuga ati ndeke ciume nene iyo njine gusema ndeke ciume nene ni rethukitie Ndumberi tondu atumia riu ni maroiga uria mekitwo ni Muiko matiroigaga ni maigwa thoni kuga no riu ni maroiga ni ananyita kijigia cia longe cia thire riu ni maroiga thina wake ti gutuia to twana kiiywo indo mundu nuyo no ngikiiywo ni ukoroka guthukuma ora thirikari aria tuigwa ni marathuthurio makao mayite gutire uici munina munene no Muikora hanite ta saitani uria okaga kuiya na kwananga iriyo kuiya mamithi muno kamuikia twara ciiga-ini ciake cia hithori ko ti kwagana tondu Ndumberi atumia aria manyititwo kia hinya ni mundu uyu magikuhingurira ngoro ndirenda kumenya ka Ndumberi tutirenda kumenya mwiki wa giko kiu thirikari muingi tutirenda kumenya tugaga the end defines the means ati mundu ucio ni atweherera njira ya kuohwo njira ya kuhurwo na mahiga ni muingi njira ya ucio turaigwa muruna we ni aracinirwo all we needed ni andu aya makoro matari uthini wa society thini wa unyitaniri wa security ya itura na residence ya Ndumberi ni mararutiro ira mwega muno ni undu wa gutwehereria andu aria marathukia itura riri ritu especially mwanake ucio retagwo Muiko ni myself am a victim ya muthuri ucio ana dunya mbeca na akadunya thimu na koguo ngikorwo andu aria ange nao niguo makao makiraramika mundu ta ucio ndagirwo ni gukorwo agikarania na andu nete ni undu wa mwiki na yuyu to mungiratunganire nake arakwiraga we kana thimu kana kirio kuite no riu ningenete to riu ona bara turithiaga twi mastarehe to gutire mundu muritunganaga nake agakwira atiriri ndakwira unengere kirio kuite kana thimu nona kana agaguita kana agagutunya kiria giothe wina kio. Kijana anaitwa Muiko 2 months ago nilipatana naye hapa usiku tukapigana risasi. If only you had given us the information haingeenda vile imeenda. However, it is an early Christmas gift for people of Ndumberi, and now our ladies can walk without any fear of being raped.